ndaririe maundu matatu on Sunday. Yes. Maundu matatu ati niki gitumi giatumire Yesu auge horo ucio ni wathira. Kana ugire niki giathira. Number 1, thire ni warehirwo. The debt is fully paid. Thire gutire. Mundu gagwetia thire. Mundu ucio ni aregete horo wa ma na ni akanite wira wa mutharaba. Mundu ucio ni augite Yesu ti mukinyaniru. Thire ne murehe. Thire wa mehia. Thire wa mehia. Mutharaba-ini ne warehekeire riu ndi mukureki. Hallelujah. Tukaina rwimbo ruu. Yes. Tugacoka tugathie tukauga Mwathani ndi mwihio na wanyona. Nie hana thegethege mbere yaku. Ndiagereire Ngai Mwathani hana Jonathani. Mundu ucio ni aregete gwitikania na kiugo kia Ngai. Ni umite maine akaigira matuhuhu. Ni kuri ituhuhu. Ni kuri ngano cia marimo. Paulo acietire ngano cia iheti. Mundu ucio ni acokete unduire-ini uri oreganaga na uhoro uria wa ma. Yes. Thire ni murihe. That is number 1. Number 2, the sentence is fully paid. Thitango nirihitwo kaimana. No ikuri andu manekirwo korokoro. Agacoka akaregereria kerwo guthie gusafu kioho kia nja. Na ndakwira mundu ucio akoragwo ari hatika-ini tondu akoragwo moko-ini ma thirikari. Ni turonire mwanake omwe witu guku bururi-ini ohetwo kioho kia maisha. Mafio. Mundu ucio ni property ya thirikari. Ginya andu ao matikamenya kuria gathiko. Tondu ni arikitie gutwirwo kioho kia maisha. Ucio riu ni property ya ti andu ao. Yes. Iyo ni ya thirikari ya Kenya. Na tukoya Ngai arikiheana appeal. Gutire mundu tangikora nguri-ini ta icio. Nikio twara netha itutũragio netha tondu ko ni githimi-ini kia Ngai ri mundu ucio Yesu arauga we umenete muru wa nyukwa ri wi muragani. Oragani ni aingi bururi uyu witu. Githimi kia Ngai gutire muici na mucuthiriria. Muici na mucuthiriria ni kindu kimwe. We umenete muru wa nyukwa. Mutiaranagiria kana mundu na ndui muru wa nyukwa to ria muciaranirwo. Ni mundu ucio muikaranagia nake. Agikorwo mutiaragia according to the standard of God's righteousness. Mundu ucio ni muragani. Yesu augire we uragite na